Ni Atongoria ngwatanĩro ya Azimio la UMOJA aria mauma igongona-inĩ rĩa kanitha wa SDA UMOJA tu gũkũ Nairobi matongoretio nĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo MUSYOKA. Mweke wa ateti wa kinya igongona rĩrĩa agarũrũka mũmbunge wa gĩcigo kĩa Embakasi ya irathĩro kũrĩ igongona rĩrĩ riuma Babu Owino akĩarahũra ndereti ya kũgiritania Kalonzo na gĩturwa kĩa UPRESIDENT gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. The sixth Stephen Kalonzo MUSYOKA. Si imeenda. Itakuwa sasa ni rahisi tu kusema the incoming president of the Republic of Kenya is Excellency Dr. Stephen Kalonzo MUSYOKA. Mĩario ĩno nĩ nyitirwo mbaru nĩ atongoria kuma ciama-inĩ cia ODM, Wiper na kĩama kĩa JUBILEE makiuga Raila Odinga nĩ arĩkĩtie gũtura njĩra njega ya Kalonzo na ũguo hatirĩ ũndũ ta nganja Kalonzo nĩwe wagĩrĩire gũkarirũkia bendera ya ngwatanĩro ĩno mwaka-inĩ wa 2027. Those of us who were keen listening to His Excellency the Right Honorable Raila Amolo Odinga, describing the person and character of Stephen Kalonzo MUSYOKA. The only word that Raila did not mention was that this is the next president. Under your leadership, ensure that we don't cede our ground. Kuona Kalonzo nĩ ũmwe wa aikarire gĩtĩ ya kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano, atongoria nĩ mamũhoire atigĩrĩre mabata ma Kenya nĩ maigwo mbere harĩ riboti ya mũthia makĩria maũndũ megemaini na ngarama ya mũtũrĩre. Alisema huyu ni mcha Mungu, huyu ni mwaminifu, huyu is a statesman, this man is honest, this man will never walk alone. We will save you from the shackles of oppression. We will save you from the bondage of poverty. And with our sixth year, ninajua mbele iko sawa. Kalonzo ni aheanire kĩranĩro kũrĩ ya Kenya gũtigĩrĩra nĩ maiguo na kũhũthĩrio mĩtũrĩre thĩinĩ wa riboti yao. Lazima kuwe na unga, sio Waluya peke yao, Wakenya wana njaa. Nikisoma hapo kwa hiyo page ya unga na nikute hakuna kitu mumefanya kuhusu unga, hiyo ripoti ikikuja bunge niangushe. Ningĩ Kalonzo nĩeranĩire kwaga kũhe mweke ũmũguni kũrĩ ateti, rĩu akiuga Mũkenya nĩwe ũbataire gwĩkĩrĩrwo mũno kuona akirie gũtorio nĩ mũtũrĩre wa mathogora makĩrũku ma indo. Inaweza kafika mahali na mimi mwambie tumewaambia Wakenya wana njaa, hamusikii. Msipofanya what we are telling you, bas. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rakwa nĩ Bataro wa Mwangi.